wega muno ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ we tiga gũthekera ti kũ launch ya launch political party twĩkĩharo-inĩ kĩa Inooro Rũcinĩ Stadium na Inooro Rũcinĩ Stadium no mũthĩ ndĩna scarf njega mũno yandĩkĩtwo Harambee Stars na ĩrandĩkwo Harambee Stars protect the game koguo ndũ ndakaigua atĩ nĩ kĩama ndĩra launch atĩ hana tarĩ kana tuge Inooro Rũcinĩ party kana ni kina rũri rwa njogu kina rũri rwa njogu by the way kana tũmĩte Inooro Rũcinĩ party rũri tũkorwo tũkĩgia kĩrĩa andũ magĩtwo Harambee Stars scarf ciao nĩ tũgwetha itũ tũgũthondeka cia mbĩtĩka iharo-inĩ na rĩu mwĩroreri nona scarf ĩno twĩna mũgũra wa Kairũ Super Lady anjĩra twĩna scarf ithano na ĩno yakwa bado tũgũkorwo tũkĩhe mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ at the end of the program twĩna kĩũria tũgũkũria gatagatĩ-inĩ kwa ndũkambe gũthi kũraya gatagatĩ-inĩ ga program ĩno tũgũkũria kĩũria kĩgiĩ Harambee Stars wacokia ga nĩtũgũkũhe scarf ĩno ũrĩkĩraga ũguo tũrĩa wĩkĩraga ya Harambee Stars ngeke nyambe ngũhe mawatho tũkũhe andũ atano na wa gatandatũ ũmwe toguo ĩmwe ĩno yakwa rĩu ĩno ngwĩkĩrĩte andũ acio atano tũkũmacaria atĩa tũkũmacaria na njĩra ya gũcokia kĩũria kĩrĩa tũgũkũria ũkorwo nĩwe wa mbere gũcokia kana andũ atano a mbere na tũcoke tuongerere ũngĩ ũmwe koguo makorwo maraigana marĩ andũ atandatũ tũgũthura andũ atatũ kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 na acio angĩ atatũ tondũ nĩtwenda gũkorwo na uwazi nĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV gũtirĩ gũcanvas nĩweterere nginya kĩũrio the first 3 correct answers YouTube na the first 3 correct answers akũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 Njoroge wa Gĩthĩnji team manager twĩna captain na twĩna Super Lady good morning kuhana atĩa kwega sana kwa mimi nikatwaje mai wewe hatuja kumisi of course hata ukinimisi ni vibaya gikimumisi muno na kiumia kĩrĩa kĩngĩ no Ngai akĩrĩ mwagĩrĩru ndona ndĩmuonete mwĩna hinya nona Ngai nĩ muongereire kidogo no mũrathi na mbere no mũroya cuma niĩ ndĩkĩrĩ mwega ndambĩte kũrĩra kũndũ kũrĩa mwena wa kũndũ ndathite Ngumbaru ndacokire kũria raithi Ngumbaru no iritũhe Ngumbaru nĩraritũha kũingĩra kĩrathi thaa 2 kuma 11 no gwakĩrĩ kũndũ kwega atũgĩthoma maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa first aid na ũhoro wa mĩaki rĩu koguo rĩu gũkũ kambuni kũngĩgĩa nĩ kwagĩa na katharura ndikĩrete gloves na ihenya na ũngĩkorwo ndĩkĩrĩ mwega nĩ ngatho kũrĩ mwathani witũ nĩ gũtũmenyerera na gũtũhe mahinda mega makĩria thĩinĩ wa thĩ ya mathako twagĩrĩirwo tũkagĩrĩrwo tũkaigua tũcanjamũkĩte makĩria nĩ ũndũ nginya wa Harambee Stars nĩ gũkorwo matũkinyithĩtie hau matũkinyithĩtie ũkinyĩria rĩu koguo twĩna maũndũ macio mothe na mbĩtĩka cia mathukuru ma secondary igĩtirĩhwo kũrĩa mwena wa Kakamega na no tũrakĩona timu cia bũrũri no thĩ na mbere na gwĩka wega na gũgĩcangara na njĩra itiganĩte na twagĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe tondũ nĩwe tũhotithĩtie athaĩtu tũngĩgĩkorwo tũkĩrĩ haha tũgacokeria ngatho nginya eroreri aitũ rũcinĩ rũrũ captain we mwe na gatota Harambee Stars itangĩkĩra gĩkundi rĩu nginya I think last Friday nyambe ngeithie mwĩroreri twĩrĩgaine nake last Friday na nĩtũmũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera every Friday nĩ ndaugire last Friday ngiuga nĩ ndarĩ na itũmi iria ciatũmĩte nyonete tũtangĩkĩra hau na no he handũ racokire ngiuga mũbira nĩ kũndunda especially kũrĩa kwa Ramogi nĩ ndaheanĩte the same prediction no ngiuga twetere mũbira ũhũrwo but I'm one of those that ma surprise nĩ timu ya Harambee Stars na rĩu nĩkĩo njĩkĩrire nguo ya ũmũthĩ na thaa 7 nĩ ngũkorwo ngĩthi kũrĩa Kasarani turatha kana Madagascar ngucanio ya kwĩta final na one dominatetwo nĩ banta cia gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Tanzania Tanzania maratũria atĩrĩrĩ you speak very poor Swahili Haiti ugali inaitwa sima haina shida but the good thing is nĩ maramenya atĩrĩrĩ kĩu turauga kĩretwo ugali rĩ makauga sima rĩ turaria the same language tondu nginya bado ndaigua makiuga itu mchele inaitwa wali no naona wauga mchele na ramenya ni wali so you are communicating so whether ni sima ama ni ugali turaria ro wangima korasho kile murero atiriri hamchezi nyinyi ni mambo na pesa sisi tuachezea badge yetu ya Taifa Stars nyinyi mwacheza sababu ya pesa rĩu nĩ ũrĩkĩrĩa badge Gĩthĩnji ini kigitumaga andu mokire makaruka ni ulikiria baji makaruka mabithini ona ndikitwe haha by the way rega kuriho oneka ndi wikara ndungiroka ona hinya wa kuroka kuruta ku so baji ndingikurehera nyumba so as much as nurathakira baji ri sai football ni biashara
haya ritu zokere ngucaniro ya Harambee Stars turehariria atia mundu witwa Mugure wa Karuiro na Festus ole kwenda kwambia nä tå nyitithätie thinga meharä maya tondå ukirora Madagascar rä å rä a maraperformire thä inä wa group yao ya gikundi kia mbiri nä marathakaga muthako very defensive na mundu gwitwo Makathi ni araikorwo akimathurimo gwa akimenya uria nake riu batie ikorwo agibanga muthako wa muthenya wa umuthi na koguo akiaria muthenya wa ira ni arataririe uria ehaririirie of course ndagikiumurania nigetha andu megwitwo Madagascar matiga kimuye pini makimuye kandi ciake no ni ebangite na kuringana uria tukoretwo tukiona o hindi ciothe o ngucanio tukingiraga banga athaki na njira njeru na rimwe nginya agatu surprise tukarigwo ndarikana kwa akiruta squad ya guthaka na Morocco andu ni mambire kwa kugia na hahu karibu hi ati ni arrest mundu gwitwo Austin Odhiambo anga ningi ni atiga u mukona ta mundu tari kugambora gambo na thaki no kiuga ni ndaika naite guthira ukona ni aramenya niki areka na ni ara heno ndu ararongorire ukorwo kana ndomiriri arakorwo kana statement arakorwo akimeka koguo turatanya mundu gwitwo Makathi ona akiaria ni uraigwe na confidence ni aramenya Madagascar ti ahuthu na makira tukimamurika thini wa murugamo wa thi wa FIFA turi hega kumacinda tondu tubangitwo namba igana rimwe ria kenda marugamire namba igana rimwe ria 10 ngwicira na 5 korwo ndikuhitia koguo kirora in terms of football twi better kumakira no muthako ria marathaka wa ku defend na mena goalkeeper uramaguna hanene koguo mundu gwitwo Makathi no nginya atigirire ni amatha bao ciake katagati ka muthako kana rungu rwa ndeka naite tutigirire muno tutinathi kundu gwitwo penalties tondu mena goalkeeper marahuthira na njira uroneka urashangarara muno no very nice we koguo to avoid muno na ndiramenya mundu gwitwo Makathi ni ari uhoro ucio nigetha gutigirira we ni amathira uhotani rungu rwa ndeka naite na nikio mathite na bena ukihaririria na ukinora makiria na munyaka ndakire na injuries gutine muthaki ukire na nguraro ati ikukorwo ikimuiga nja ari mari na kadi ndune othe ni macokereirie gucire erambo na kikwa tukire ni available gucenio ya umuthi koguo ena selection athaki othe makiri available ahota gwibanga nigetha akihe akenya maumirira mega umuthi hwaine. Thank you muno wa Karuiro tajiri captain ni wakaniro ni Chicago game ya ona Zambia hendironire hekundu kumwatumite tunyitiriria marana ngui. Yes I think sometimes you don't change a winning keeper because ukirora mundu ta Brian Omondi ri akianjia ni ari na tension especially tugithaka na timu ya DR Congo but uria thiri agithakaga ngucanio ya Morocco ugakora ni athakithio ngucanio ya Angola ukona mundu ucio ni ekate ni ara settle yes akiheo man of the match ugakora ni ara settle so I think as much as Beni Makathi ni ara rotate squad yake ri I think afati ku rotate the other positions no goalkeeper aikare uria Omondi and on the same note how Eunice auga ati Madagascar mena keeper mwega would agree but sometimes muthako ino wa mufira kwiragwo when you goalkeeper is the man of the match ukamenya kwina thina mwingi yes at least for Kenya nyamuyo ya man of the match spread to kuria Austin kuna Ogam kwina goalkeeper wito no ayari for the 3 matches consecutively he to goalkeeper so when your goalkeeper is the best man on the pitch ukamenya uhena thina na I think Beni Makathi should capitalize on that yes he muthaki urerwo uragano muno na gugatika ni akoretwe consistent to Silly Owino Sylvester Silly Owino how have you been impressed when general agaginya technical when hota kurora muthaki ukarora technicality yake technical ability yake no karora guthoma game no karora ginya kira kimbere yake how important will he be kugetha kana timu ya Madagascar umthe hwaini I think kindu kiria ndendire na Sylvester especially magithaka magipartner na Omija they are good readers of the game and they are very swift arafu ni undu wa gukorwo mathakite haria Gor Mahia mari eriri ni marahota kuiguana muno but I still think level ya Owino and Omija na Kibwage ni the same tondu warora Sylvester no the only player thino wa Harambee Stars mundu thakite ngucanio ciothe inya na aga clock 90 minutes aya ange ni mahurukithitio a Ogam akina Okwaro ni mahurukite so I think gukorwo Sylvester very swift and good reader of the game iyo ni ratuma akorwo riu niwe niwe core haria defense ya Harambee Stars na direct expect ni egucenjio ni uri umuthi ni egucenjio ni Makathi but tutire turamenya kana ni Kibwage ukwanjia kana Omija ni egucokio but the good thing with Omija ni mundu ungiuka gucenjeria game anytime
na when you want to defend no thake na Omija, no thake na Sylvester, na no thake na Kibwage, na Sylvester na advantage ya ukorwo no thake on left back no muthakithie right na atire handu atangithaka hau thutha. So I think yo ndio advantage yenye makathie nayo thiini wa Sylvester Owino. Makari yeso kete guthaka na hakiri citu nĩregire na hiki nĩ kĩmarendera Njambe ni aratrend muno Njambe aranjũririe atiriri Wairũ Njambe aranjũririe atiriri marathiĩ gym na hiki marenda mundu na tarareka ndathie tatathia gym, but that's a banter matura ndike murenda kwiragwo riri wa maithori tirwake twa ruthiomi koguo ni ugukiona ona TikTok ni arachatisha muno matirona toro ndika nikiria kana nginya kauta voices ciakiria kiragikira mato akagorokia iritu agukuta no ni ku appreciate riu nituke kiharo uri urandikirwo na tiwahiki kiharo nituraria tiri guku kiharo muthini wanataka gucenjia line up ningi na line up ira twanjitie nayo rita ria mbere tuthaka guciritia ya mbere ya guthaka na DRC kana eguthia egwikoria ekaga tukoro tutina unpredictable line. Benedict ni mundu wa gusurprise andu koguo na gutire mundu ungimenya yukorwa kiambiriria nau na yukorwa kihurukia u no uhoro wa bata ni atiriri ngucanio ciothe tuthakite cia Harambee Stars gutire ngucanio twahotana makiria ma bao imwe koguo na igire tugathaka turi anengererie kadi ndune igakorwo ri defensive koguo rona ni arahuthira muno guku thutha defense midfield ya attacking kure thutha gutigirira tutina neana mieke ya gufungwo bao koguo umuthi tutingimenya gubanga ure gubanga no intention yake ni ndiramenya arakorwa ki intend gukorwa kirikiria muthako thiini wa ndagika 90 koguo no nginya rore ni arambiriria na ikiro gia forward na makiria kuria thutha ni undu wa gutigirira ndana he mwanya nyanake cia Madagascar gugitufunga tene. Captain muthi Harambee Stars na ni dominate nginya program ino na program icio thikorwo igoko ni tukumihe ndagika iria ciagirire. How have you been impressed na kamundo akaitwa Mansour? Mansour is a good player. Ne twamufikirio haha magithie guthaka under 17 no kirora Benima kathia rauga ena plans cia kamwana kau for future ona utuga tutiramenya Benima kathie guikara guku hinda rigana atia araugire nenda gu coach every weekend a club level no kirora Mansour hindira twathakaga na Gabon World Cup qualifier haha Nyayo aingirire left back namba ithatu yo tumitaga traditionally namba ithatu no riu thaicio kirora bitika-ini cia Chanry makathia ramuthakithia ta namba ithathatu tondu makathia ugire arorire training hari akirora mundu ungiota kumuthakira ithathatu yo wega mundu cool mundu kota ku destroy those passes akiona no kamwana kau no menyeke na defensive abilities ni yes tariu na hindio twathaka na Gabon ri uria nwe warutirwo Budo Mar nwe warutirwo Marcelo agitindikwo mbere gagithaka hutha na gathakire around 15 minutes na gagithaka wega no kona kena future. So I think uguo nigu nginya ukora muthaki ni acenjirie namba tondu riu ukirora Harambee Stars ri karetu gagathaka namba ithathatu because obviously ukirora haria left back ri experience ya Budo ni irateithia muno na kwina Marcelo na kwina Marcelo watu riu gwetano yes international national team na kwina Siraj Mohamed yo wathakire hinde ya Morocco. So ukirora chances cia Mansour on the left side ri ukona hatiri so twahota gugakora mwisho tuigwete this player ni acenjio kuma namba ithatu na ni atuika namba ithathatu because he's playing so well. No anka witu gatagati no muthakire gukora kianka gatagati omuthi okay kana no ruto ngiga I think the men ability ciganaine na uguo Eunice arauga ri mundu gwitwo Makathi ndungiota gu predict egukurera kikosi kiriko tondu ukirora hau gatagati twina Alpha Onyango ni ahurukithitio game igire ndajitie ugakora akiingira second half kwina Marvin na Buire hau hena Chris Rambo uria waheirwo red card ona before ahetwo red card oni athakire wega ona hindi ya Ngolo Kasabu ni athakire wega so haria gatagatiri ndungiuga ati no specific because ukirora othe mena ta level hanaine ona Makathi ni arakorwo na thina wa gucagura timu because othe ri ndaiguire Kibwage ira hwaini akiuga othe mena level ciganaine na hari 27 players ri around 26 ni macamite bitika ici cia CHAN riu turagithaka na Madagascar game ni thaa 11 uhoro wa mashabiki mu tukinyetie ha kora tikite ni ko hendi kutwakirirwo sanctions ya mashabiki tuko hanatia thutha wa migendere itu ya gitoma tugithaka na Morocco tukirugirira iguru wa ihingo atwiko maundu mateguthie wega no CAF kana report ya CAF ya thutha wa ngucanio ya Zambia ni raumire ri positive tondu ni ronire gutire kindu gutire na ban iraumire kana mukana wothe ugikitwo ati na ni turonire hwaini waira tukiongererwo namba ya mashabiki twaingirite twerekirirwo mashabiki 27,000 eri equivalent to 60
60% ya capacity ya Kasarani gukinyeria riu na ikiongerereka nginyagia 80%. Na mathabu maracio marakirehe riu ningi rugari ungi nenda-ini ni andu kurigwo ka ni 38,800 ka ni 36,000 no kuringana na mathabu ma FKF twagire gukorwo mashabiki makingira me 36,000 ire equivalent to 80% ya mashabiki maria mekorwo makingira kiharo ria Kasarani hwaini wa umuthi na iharo cikihingurwo kuma kwambiriria thaa 6 ukingira uguo nginya ru mufiro kiambiririe na ni undu aria matari na tigiti uria andu aria matari na tigiti ni turari na mundu gwitwo PS Elijah Mwangi guku muthenya wa ira na ni aragituheire miari ntuko tukimithikiriria no gukire na fan zones ni ciongereirwo kuma iria ciari 8 ikambata uguo nginya namba 13 gutigirira area ciothe na makiria nginya micino minene ya Eldoret na Mombasa ona oni magia kanyaga gukorwo makikenerera mwago wa CHAN matika agikorwo matina yo gukorwo magurite tigiti tondu ni kwari nginya na githina kia website ni ya kiria ya MOK kugura tigiti icio andu makikorwo makihingiririo nja na nikio raigwa nginya a Kenya twekorire tukiingira mwena wa Tanzania kuria Benjamin Mukamba tukigura maithe tukwaria ndeto na tangatatutia mieri ya riri ya PS wa mathako gitwa Elijah Mwangi na ni turahoya a Kenya angikorwo wendo na korwo na kamweke ga gukorwo na tigiti tafadhali ndugoke Kasarani tondu tugetikirio kuingira na security iguru muno oria twekire Sunday no gwa gugakorwo rucio Friday farafara ni gukorwo miena imwe ikihingwo nigetha security korwo iguru no ndukamake tondu ni tukuhaririirie fan zone haria Ruiru Stadium hena fan zone iho andu a Ruiru aria mahingiririo Sunday gukira haria bypass mwina handu ha guthie ni tumuhaririirie screen njega sound njega ona andu ako watumbuiza haria Crescent hau wahituka Githurai twina fan zone yengi iho aria merainio no meyumirie ona haria Githurai haha hakuhi na highway hena kiharo gikoragwo hau wahituka stage na hau twina fan zone yengi wathie Dagoretti ni turahingurire ngi haria hakuhi na empowerment center ruta andu a Dagoretti mweyumirie hau ni mundu gwitwo Elijah Mwangi uria ni PS kana mwandiki mukaru thini wa ministry ya mathako akiugana ni wagweta iyo ni kweheria pressure ya mashabiki kwenda guthi kuingira kiharo na ngucio ni riciria rega ngucio ni ratuma tuongererwo kuma 60 nginya 80% kuringana uria twa behavior muthenya wa kiumia tondu gutiari na mutitimurano kana didikano kiharo-ini gia Kasarani andu makigeria guka ari othe matari tigiti na ni kwari nginya wongerereku wa security wari munene muno koguo mundu othe tari tigiti gutiri mundu wathire kugeria gupenya kana kugeria kuingira Kasarani atari na tigiti othe ni maikarire kuraya na niguo nginya barabara ni cahingirwo koguo kwina matura ndungiakuhiririe kiharo gikondu ari na horo wa tigiti no riu umuthi gukire na mweke cionero icio koguo gugataga mucione munene wa Nairobi Archives kuria Uhuru Park mwena wa Kibera kuria Camp Toyoyo Jericho ciothe cikire kuo nigetha tutigirire utiri mundu ahetukirirwo ni mwago wa CHAN tutaranirio thini wa ukorwo tukiandikithia history ari rita ria mbere timu ya Harambee Stars iraingira ikireka ria quarter finals ndiri yakinya gukinyiria hau by the way I think on Naivasha ndronire for the first time nimekugia na nyamu iyo ya fan zone na I think ni kaundu kega muno tondu ndaiguire after kwerorerwo guku Nairobi akifira na kuria kungiri no iguire the other parts of the country na makiuga ni marenda gutwarirwo motungata macio nigetha merorere mufiro no mufiro ukirorera gwaku nyumba ndukowica matokirorera na andu hau tura-ini so I think it's a good move na ni kuheria pressure ukuri we under pressure by the way to Kenya kuringana na uria game ino hana na ni coach ni marite wajira no arite na coaches kana tina merio ya coaches no marauga gatia ukithikiriria kuringana na coach tondu njira mathikiririo of course no irute na marauga igenda kura makathi arauga atiriri ni aramenya Madagascar ni marathaka muthako hana atia na ni aramenya na ni aramenya nginya aigwa wenzetu wa Taifa Stars na mashabiki uria maramera ati inyuĩ tiga mwahotaga na mbaũ ĩmwe mugateithio anganiki ni mugutungana na Madagascar muigwe mubira uria ubati gukorwo ugithakwo no riu ni arakimenya ni acuthiririe nako na muthako uria uhana na koguo ni haririirie na nikio turauga horo wa Skudire kuhuthira igukorwo i surprise tondu we ni erewe
wendete Madagascar ni timu ya muthemba in fact on the same nererire athaki yake uguo Eunice ekugite twahotaga na bao imwe imwe ni aramerire this now is knockout na bao imwe negiragwo so 2 is always better than 1 so mafunge imwe matika relax magathi gwetha bao yake nigetha at least on opponent ya fungari igoka 2-1 mukanyitirira game igathira ndina maundu merindira twike guturirikania ngucanio cingi cia kwita final tondu itu ni ya Kenya na Madagascar kwina ngucanio nyingi gukagitha kwita final ucoke riu captain wo guturiria kiuria gitu kia muthenya wa muthi nigetha na nie heane mundu uria gucokietia nigetha tukirikia ri turitangatha ahotani atandatu na rikana mwiro uyu na kanyaga kwihotera kana kwiheo scarf teno dik njikirite ya Harambee Stars iyo ngikiraga hindi ciothe ukarikana ngucanio cia CHAN Harambee Stars magithaka na Madagascar muthenya wa muthi kiuria ni ukurio ni First Stars no ni thutha wa ngucanio icio cigana ona ngucanio icio iginya cia kwita final na ndresi ya wina cio mundu gutwo mugure ngucanio icio ni megukora magiciona thini wa screen ya muthenya wa umuthi kana cia muthenya wa umuthi thaa 11 cia hwaini gukorwo ari Kenya magithaka na Madagascar kiaruni gia Kasarani thaa 11 cia hwaini kuria Tanzania runa ituma gukorwo Taifa Stars magitungana na Marrakesh mwandu mugutwo Morocco rucio nicio igire cia umuthi rucio Uganda magathaka na Senegal nio ateteria gikombe kia ngucanio ici na ke Sudan agathaka na mundu gwitwo Algeria riu tukigira semis ikerekaria semis muhotani gatagati ga Kenya na Madagascar agakorwo agithaka na muhotani gatagati ga Sudan na Algeria ni A na D na ke muhotani gatagati ga Taifa Stars agathaka na muhotani gatagati ko Uganda na Senegal kogo no gwikore Uganda igithaka na Tanzania tigo gwira igagati irenda guthaka na ithi uthu muno sige sifangetwo guo gathaka na D na B gathaka na C thini wekerekaria na ni wiki no iroka gatagati-ini ka wiki kogo final gathakwo the other weekend Saturday ya na ni uyo Kasarani by the way kana ni bithu gakorwo gukatithi gwakorwo final igwitu no ni tugakorwo final na tabe unjirie tirita ati mashabiki ma Tanzania taguthaka na Morocco tena mashabiki yauta guthaka etana na mashabiki tondu you know banta icio tukoretwo nacio social media ri ni thiite gakinya nginya handu murenda riu kunuhana tondu ona ndaigure Murkomen agithaka ona muthako ucio tugure tigiti wa kuria Tanzania ngucanio na Morocco na tutikanathie riu kiharo gigakorwo kiemu mashabiki no hota Kenya ungihota ona he pastor wa ku Tanzania ugaga atiriri haithani Kenya ni nchi ona Kenya tari continent kithiake tondu mashabiki maremererwo ni kugura website itu ya moko ya remari yakwa makugura tigiti ri othe mumurukire makira na atiriri tuthi tukagura cia Benjamin Mkapa na matigathie riu no na riu ni gukionoha agakorwo ni kuri digital colonization ni Kenya no the best in Africa leave alone East Africa the best in Africa tuikarire kila mundu Nigeria na South Africa ni mahoire muhera tucogothagwo nginya ni America makerwo Kenyans on Twitter coming uria kiuria nigetha nguhe mawatho na ngwire kwihotera tukugite twina scarf ithathatu turaheana na ni teno teno ihumbitwo ni githinji na kiuria kiria turorio muthi ni riria timu ya Harambee Stars kana timu ya Kenya Harambee Stars yathakaga na timu ya Angola no wafungire Kenya na ningumuhe kahindi kanini Kenya yafungirwo ndagika ya 7 ucio wafungire ri akeequalize ndagika-ini ya 13 tugithaka na Angola muthaki ucio ni uriko ukumerite matume ajako gutuma haria YouTube goya aja ithatu ara tu YouTube live ito ya Inoro TV na namba ito SMS ni 22488 the first correct 3 answers ya namba ito SMS na the first 3 correct answers cia YouTube na tuko hena uwazi kwa tuko na ukora nikadaiga ona dukadumire namba yako ya kawaru ona dugatumire ukawaru ona dugatumire ukawaru ona watumire ni disqualified uhuthire 22488 namba ito official SMS na ni gukorwo na namba yako ya thimu hindi iyo ino ngi watutumira tugucoka mugura wa karuni go communicate nawe ona namba yako ni kumenyera communicate nawe nigetha uherwo tigiti kuherwo nyamu yako itubitaga scarf nituthie mathako ni magima secondary no tuthie ma secondary school games ni marathirire kana no marathi na mbere ni marathi na mbere finals igwicire irite thakitwo igukorwo ikirikira muthenya wa umuthi tondu closing ceremony na maundu macio mothe makorwo mari ma muthenya wa rucio thank you very much no riu gukiriria turikitie gukirikiriria na makiria hena thaki mahetwo mweke athaki othe mari na wathe makiria wa kuona
nicio athaki mare na wathe wa kuona makiria kuma kuria thukuru-ini wa Thika School of the Blind magithaka mithako ya goal ball na mithako ya showdown. Showdown ni tennis ya athaki aria matarona magithaka na tumibira tu twao tuko twikiritwo kirikiri kana nyamu cia kunegena mamenye mubira ukihituka niguo cio magithaka tennis na magithaka mubira ucio wa goal ball. Kenya irakorirwo igika wega thini wa mathako macio ikimathangoga ya silver ya thini wa muthako wa showdown kana tennis iyo na goal ball magitorio ni bururi wa Tanzania. No ru thengia wa macio gukiri na maya mangi ma volleyball, hockey, muthako wa mubira wa maguru ndionire final twatigirira ni musingu guiguite cira ucio ni ugutuo tondu game yao ni rateaneirie cira ucio umotuo thaa ici rucini nigetha mamenye gatagati-ini ka Musingu na St Joseph iyo itagwo Jobo igucamania nao gatagati-ini ka Bukedia ya Uganda irarutire Butere Boys ya Kenya na bao imwe kwa noti koguo uri ukuhitukio muhotanire no gucamania na Bukedia ya Uganda na kukuria volleyball ni ya airetu kwa Ndanze iguthaka na Kesogon iyo ni ya Kenya, I think ni Kenya Derby. Then Cheptil mwena wa arume iguthaka na Mugongo ya Tanzania ya Uganda. Then handball boys St Luke's Kimilili ni ya Kenya iguthaka na Adegi Boys ya kuria Rwanda na gwiciria betika ici kaigirira irathakwo nja wa Kenya ni tukoragwo tugite uhondo na gwiciria people andu akuria Western Kenya ni matreatetwo to entertainment tondu ni turonie ni ngucanio irathakwo na quality ya iguru muno na level ya betika icio iguru muno. So I think thini wa East Africa kwina talent no Kenya ira uria ritari turahetwo timu nyingi makiria ma timu ithatu riu rakoraga in group stage timu cia Kenya ni iracamania na ikarutana so I think that also worked to the disadvantage ya bururi wa Kenya. Riu ri soka haria tathi YouTube ro channel itoro ritu ya datatu ndagika tondu mandikire ingi biu na nigetha tumenye andu atatu aria mahota a YouTube ino ya kiria yakoretwo kite yakoreta itari iraingira ciothe ya 2488 tukuya atandatu hau makoro matokite na niwo gucoka umenye uria megukinyirwo ni kiheo kiao mundu gitwo mura wa Karuiru kugo ni kumenya uria kumakinyira ma ni kumahe na mbere megukinyira nayo nigetha umanengere kiheo kiao aja Yuma Austin Odhiambo nendiga na the first 6 ni tumerire mekire namba ya thimu tondu tukumanyita namba ya thimu ndagikira hato hana muingi namba ya thimu uri ha ndagikiraga ku namba ya thimu ndi tukumenya ni gwenda kumenyera tugukinyira atia ni kuritoha muno tondu wariri ndi he turicoka tumunyitie atia ndingi maritwa ri maria mundu ayatandatu ri tukumahoya mundu uri okugwetwo muhotanire they can hit our inboxes. Yes agikor by the way tondu makiri live ni marathikiriria ni marakionera haya ni ndiona Muhinde Njoroge ndera tukora tu in consensus Muhinde Njoroge niwe wandikire wa mbere aja Yuma Austin Odhiambo na ingiria na penalty tugithaka na timu ya ila macoketie na ke Johnny Buroti Austin ti Agostin ni Austin koguo cio ni arakigwa the first Muhinde ri thutha wa Muhinde Njoroge ri hena Simon Murige ucio sawa ni arete na baithatu ni Willis Muriithi yes ndera tukora tu tutigithe muhiriga wa Sara watho maitu tutikamaune ni mugutuhinyiriria tondu wa riri ni tukoragwo twiciruri kidogo maundu-ini mangi koguo already twina mundu gwitwo Muhinde Njoroge na Simon Murige na Willis Muriithi na twina Leonard Mwendia twina Jacob Wahome na Wahome no tumuime tondu andikite ritwa rimwe no ni Odhiambo ndungimutunya koguo ri andu aya atandatu Muhinde Njoroge Simon Murige Willis Muriithi Leonard Mwendia na Jacob Wahome na Stanley Njoroge nenda atandatu maingira inbox ya Mugure wa Karuiru fan page yake ya Facebook unyandikire nini nie uyu na namba yako ya thimu nino oro riu ngiriki hani gukuhurira thimu tuone screenshot ya andu acio atandatu tuone uria ukorwo kiamukira scarf yaku thako ina rori rwa nyamu citu ithano cia kiria no njogu niwe kihetwo kiria kipau mbele na ina riri na ni ina material njega muno yakwa ni kuhera ndahera no nima yakwa ndaiga tukuhena ithano neno yes okay so ni twaiga ni tumagwete ringi nigetha na tweka ina agreement tondu rire ke ngwire indo cikiheanwo ri ndukarenda gwika thiko ici ni cia muingi ni coka ikarehe wari mwari ota ukora handu ta mathomega andu acio atandatu uria screenshot ona ni weyo ni tuhurite waugao weyo kuma Muhinde Njoroge tuga twina Muhinde Njoroge
Simon Murigi, Willis Muriithi, Leonard Mwendia, Jacob Wahome, na twina Stanley Njoroge. Acio muri atandatu muthie inbox ya mundu gwitwo Mugura wa Karuiru. By the way nginya TikTok atira handu tari. Boka inbox. Guothe Mugura wa Karuiru. Ni akwe namba ya thimu nigetha umenye uria kwira kana kumunengereria kiheo giake. Nituthie ru maundu mangi tuguthie kiri getha kuri turarikiria ru tuthiete wega. Tuthie ru uhoro wa ndike PS arakuri uhoro wa iharo. Mundu gwitwo Mwangire PS Mwangi ni ndamuthingatite muno muthenya wa bahati ni etikagira guka wa mwita ndaraga tajira Elijah ngai amurathime na muturia matuku maingi tutungatire ni ndiramuririo horo wa iharo citu tondu nitutunegenete muno nundu wa iharo citu na makiria kire kia ruringu o kuma miaka igana na devolution ikiambiriria kuria gwitu Karau Stadium andu othaya andu ara ekipi ari othe marendaga ukorwo wa iharo ciao ikorwo igicokereria na kuria kaunti ya Murang'a na riu tondu tiri ndirakiaririe ndigunda meiguire mĩario ya mundu gwitwo Elijah Mwangi mwandiki mukaru wa ministry ya mathako agitwirira uri iharo icithite na mbere na gwakwo na nitukwenda twikire wira we kwanyu ni ugutwira kana mihango yo ni irathie na mbere kuria Karau akuria Othaya kuria Mumbi county ni ya Murang'a na kuria Ruringu county ni ya Nyeri ona Kirigiti ni araturia ni kirathondekwo tombe tuthikirie mĩario ya mundu gwitwo PS Elijah Mwangi. Nitukoretwo tukihariria team stiganite of course tukigerera federations iria ciekuo na oho ni turageria kurora grassroots uria tungikinyira athaki aingi aria mena iheo na nikio twina iharo nyingi tiga icio ndagweta turathondekire guku Nairobi ni undu wa CHAN ungithie Murang'a he kiharo turambiririo ro riu gwaka kiretwo Mumbi Stadium kihari uguo town already contractor ni aheanirwo ni maundu ma mwico tureka nigetha turikiririe wathie Nyeri kiharo kiria kiambiririo miaka itiganite gitare giathira gia mugitaga atia nyona kana ni mukiwi ito ni gia tene kia Ruringu nakio kwandara mwene mundu rakari hona riu na turambiria kingi hari Othaya wathi Othaya ni ukuona ni hakito biu kiaro kiria kirari hari Othaya kuria orokara already ni turaheire jeshi manyitane na kambuni nigetha nakio giakwo na kitengera ngi ona wathi Laikipia kirio kuo no turaka wathi Isiolo wathi Meru wathi Embu hara hatigarite ni turaka na Kirigiti ha kaundu kanini kahanikire nyakire yahanditwe kia kuigana na wega tukiuga yamburwo na riu ni irekirwe ingi ungithio ni ukuona ni yambirie gwikirwe ingi tondu kiharo gia kirigithiru no nitwendaga nyeki iria ithakagirwo kimataifa ikorwo ho na nigwendaga kwihoya mwiroreri we hotanira kiheo ri ritwa riri we ita haha ri ona gotrio ritwa ria kuriria rikoragwo riri ri ukorwo nirio we wandika ritwa ria kuriria we itaga riri ringi ri ango itago Njoroge wa Githinji ri ndukaige itago Njoroge tondu ha hena Njoroge ri ha hena Njoroge Muhindi na hena Stanley Njoroge koguo ukiandikira Mugure wa Karuiru inbox haria TikTok kana Facebook yake ri ukiandika ritwa kuna namba yaku ya thimu ri tuonie uria kwitite haria nigetha turingithanie tondå korwo na wazi na ndirigire atiri wenda wega ri ere turi hora ko hana tora hena hendio kana uragonyora andu hanini uguo ani uguo na tondu mene turia neme tuko tutuigire he mundu no wathie auge ni nie njitirwo Murigi na no ndarora profile yaku na timeline yaku tiwe ndirona tari we Murage tukoguo mundu gwitwo tari na materuta ma muthuru jo itagwo Abu na nitona ruta mundu gwitwo ri ona ndimwendia ni ndamuona itaga Leni ndakwanirira Leni kule mwena wa Facebook ona Simon Murigi ushari ndona namba yake ni ndamuona koguo ni uge niwe na no tugu confirm bado ka niwe tondu nayo ere no ya AI nigutuonia mau ndia tuthi mashinani ndu wa mathore matutwarite ri tutikire tuthi mashinani na ndina mashinani mariri makure kure kero gitagwo Dubeli ri kure Dubeli kwina ngucino cia kurikana muritwa Moses Ranje ona kadi ari mundu wa mufira muno ku mwena ucio wa Dubeli na Cup Bonanza yake ri igaga komthenya wa ruciga korwo cigucanio 4 kana timu nyani cigatha kana no cigatha ginya final na mwezi wa ni Sunday na tumiro ni mundu gwitwo Thomas Kimari wa Grato marajira atiriri Dubeli Rising igatha kana Kiambu Road waze na Kiamba waze ithake na Dubeli Seniors aria makahotana mathie semi final aria makahotana mathie final ginya thaa kenda ni muthenya wa Sunday da ni aritari ya gatatu ndatumiro ni mundu ni Moses Ranje ndagitari akiririkanwo iwe nginde nayo nigetha njoke gwikirie mundu gwitwo captain ri ndina ngucani cia kundu gugitwo FKF Kiambaa Sub County League ndiraheo maumiriro maria marathakirwo weekend Globe C irathakire irahota Scorpion bao 3-0 Gachorofera irahota Black irahotwo ni Black Petals na bao 5-1 Star Shine iragutha Milimani bao 3-1
Kangoya ngucia ni Kangoya irahotwo ni Gathanga na Gor 2-1 na United ikahota City Park na bao 2-0 Muthurwa irahota Kiambia munyaga kunditwa gwe timu itago Kiambia iraguthirwo bainya kwa igire ni timu itwo Muthurwa Mucathera gutha kawaida bao 2-0 na icio tutumirwo ni Mwalimu ma Kimani ekwitwo Mayuyu ni muigwa mundu cietwo Mwalimu Kimani ni Mayuyu ona ndona ni ekundumeire mwena uyu no revision tuguciruga tuthiiria ndumeirwo ni Kaka Kim uyu ni photographer kuria Naivasha murata wa Yugi muno aranjira rucio Saturday kwina FA Cup semi final kiharo-ini gia kiandege kuria Karagita kuria Naivasha Saifa igathaka na Plante Kenya muhotani akegatira tigiti wa kuingira final naguo ni gwathakwo playoffs muthenya wa Sunday kuria mwena wa iritu Kamere Ladies igathaka na Cardiff Queens Dafifi Secondary nayo Akuile thake na muhotani aria makahotana Akuile ru niyo yaingirire final mwena wa Rume riu igacemania na Naivasha Saifa kana Plantec wena cio mugore wa kamera uke ndirona tari gucenera acaria ndina cio cia riri cia MCA Isabella wakura mwena wa Thufukia menyithite ni mundu gwitwo Duncan Maina Tetu Zone Bullets magathaka na Young Stars akiumia thaa 8 Kahati mathake na Umoja thaa 10 Kieni Zone Miroreni magathaka na TVC thaa 10 na Okieni mathake na S Valley thaa 8 Subukia Zone Suka magathaka na Moro Boys thaa 6 cia miaraho ningi Moro macoke matugene na nduma gwitwo Spartan thaa 6 cia miaraho ucio cia kuria mwena wa Subukia cia mundu gwitwo MCA Isabella cia kundu gwitwo nderu atigithiga ni githiga ri ni kuria mwena wa Kinamba kana ni kuria mwena wa Laikipia West de guceni cia mbere kana muthenya wa rucio gugakorwo kana muthenya wa Sunday cietagwo self sponsored league ya Githiga Premier League na Gerwate Lobere FC gathaka na Karia-ini thaa 4 Kisima FC thaka na Githiga thaa 10 thaa 6 Expendables ithake na The Ace thaa 8 nayo Gatrima FC ithake na Duroru ni thaa 9 na ndatumiro ni Kara muthurito Kara kuma Ngarwa Kinamba ndina cia Gilgil cirio PK Kimotho tournament iria ciathakirwo Sunday Boka yabungire timu ya Blue Line bao 10 kwa noti Kairi ikihota Geteti 1-0 nayo Gesha ikiuma draw ya bao 2 kwa 2 na Karunga that was Karunga Junior that was week 1 ya beteka icio yes na mundu gitoka magala neti ranjira atiriri baigena hau hanyu na rucio na gakoro Sunday na gakoro andu Gitare mundu gathie kuona kama magala neti hare Gitare ndirahamenyire egerire ya kanjire na kanyiriri ndirahamenyire riu kanjire ni wodi itu ngirigiri hare rugongo na ni aranjira atiriri ni ngire horo wari miaku ni ngukwanirira yaji hena kindu ndari kindu anegerete ona uti mundu ugite ni network kindu urecuka yaji atiriri kana njoroge ni akinyirie kamurigo ndiri kindu anegerete Kamau nigure atiriri nindu waria mathaa mahana ri itikari turore ngucene cia ligi ya Ngeretha Manyaga watagitana ni tugucemania kuria Tuva ni tukumenyeria ici ndio ici ingi cia kire ni gucikira kuria Tuva yes uria EPL ikarite weekend ino ngucene ira thako cia weekend no kurora tukurora kuna umuthi andu megutwo West Ham uko magithaka na Chelsea thaa 4 then rucio Arsenal magathaka na kirafu Leeds United haya no mufiro roga thako wa mbere rucio television ine yaku ali kick off ni Man City na Tottenham yes ciana cia hotire ngucene cia kuhingura Chelsea and very convincingly Chelsea gwa komuthi na West Ham rate Chelsea ni yaguthirwo ni Chelsea mire draw na West Ham ikiguthwo ni Sunderland ya makirio muno kwa jamba ni ithatu kana inya haya icio kogwo ni tugweterera tuone ura megwika magicaria hotani wa mbere Man City na Tottenham ni cia hotire convincingly no rona how ndrona Man City it will be a tough match tondu ona ukirora Tottenham ni thumburaga City muno hata last season waliwapiga home and away so I think negucanio nditono ndahe Manchester City a slim win haya Man City kwa mucie FC Bournemouth magathaka na Wolves thaa 11 rucio menegere GG haya Brentford mathake na Aston Villa Villa ni maumire draw na Newcastle for last weekend mena one man less na makenengerio red card koguo no magerie onayo ni hakanyitana muno makiria onayo no irie GG haya timu igiri iratura ka kuria championship Burnley na Sunderland no ni rera makiria ndu negatindika Burnley hapa ni Sunderland yes haya Arsenal ni ahotire Manchester United na bao kwa na tigusha ufunguzi naruli it's a very narrow bora 3 points zilienda haya magitha kana Leeds United Leeds ile raguthire Everton bao kwa noti
no mahote Leeds na Arsenal ni raguria muthaki kana ni gukorwo agura muthaki retwo Eze ndikana yo korwo ringia medical muritu muno ndigucie ni agathani akahuthika muthenya wa rucio tonda kiriketie kireketie no kangä kwo medical muthe na Clio no athake rucio ucio akiriwe muthaki uria riu Gyökeres aragaga wa gumuteithiriria haria finishing haya tugithie Sunday kuna ngucanio ithatu Crystal Palace magathaka na Nottingham Forest na ndionire Crystal Palace no ithumburi andu ni rathumbura no riu I don't know how they will cope without mundu gwitwo Eze na bado kuratuika uria no aume Mateta ukirora muno arafindagwo taru arora YouTube kana last season ile afindagwo muno ni Eze na riu nona game ya mbere Sunday ndagakorwo kuo so na bado no kurerwo captain wao no aume we witagwo Gwehi so ndio uria megukopa without those two players but haha nie no he Crystal Palace uhotani na uhotani waga no maume draw. Haya Everton na Brighton iwe mundu gwitwo kulingana na mathakire my problem with Manchester ni riri igithaka na Arsenal Liverpool na Man City ri ni rutanageria muno no ru yakora tu timu tutu twari ikariayo ikahurwo ni mwambĩrĩrio wa kĩmera ni mwambĩrĩrio wa kĩmera na nitwefa tegwa mathara ati Manchester ni arikaria Fulham. Haya ngecani ya mwisho Monday ni gatagatĩ ka Newcastle na Liverpool. That's a tough match. Newcastle Liverpool no either side because ono kiroro uria makoretwo magithaka of late Liverpool ni thumburagwo muno ni Newcastle. Ndonjiri atiriri kama shabiki ma Newcastle mari moru atia riu ni mathie kuruma Isaac ni tende mamwitaga Isaac the Great. Imagine it happens so you know digano eruo muno na kosa haria muratiganira angikohe he mundu umwe urahana tegutirwo agikwaruzwo ndio menya raro nginya kioteti iroko ndumwe digano ekataga cross be it politics mufira-ini kihiko-ini ekataga cross ndio Gen Z this magarafuta maratiga wira na kuga atiriri tuonane digano yari rero atia ni mundu ngego posto digano ni ireruo so especially muthaki akiuma kirabu ri ni ukoraga macambiki matirakena so njira yao ya ku express ri ni kuruma muthaki ucio nigetha mahone so I'm expecting the same and especially muthaki uturitio makuite na ni star wao ruta Isaac ri arauga ni kirabu kirageria kurega kuhingia ciraniro to uria meranire ni marenda kugeria kuruga magekira mbeca nyingi koguo ni megutura turwo muno tukire kende tajira gwagire jihe ngucero ndicoka kurora ire thakagiro kera gitwa Balaidos no itari gitigathakiro Balaidos ni gatagati ka Mallorca na Celta Vigo na no wamenyekana gato magwete Celta Vigo ni undu wa awa tukamenya kana ni arite wega rucio binasarari ni gamba kurora ni gaikia ritho ndore kana Adrian ona ngoro sabu-ini kana turikara timu ni kwa jakorwo ino ni ona ngoro ni junior kana ni kiri ni thio kaigwa ringi ni impress na kuugo makiria akarehwo hau sabu timu na tuli miroraga muno Celta Vigo no ngucanire ndito muno kuu ri ni gatagati Barcelona ki defend ri rathaka na Levante na gomthenya wa Sunday Real Madrid igathaka na Real Oviedo ino ni ya promote cia La Liga hau ni no Real Madrid na no he Barcelona ritari ndirona ta kurugamio ni mundu you know seasons do vary no kore matigako na good run last season but in that match ni ngumahe upper hand thengio muno reka turikire tondu mathaa maitu ni mathira na andu aingire taru mundu gwitwo kikiwa pwe kwenda akiheo kiukia wekoragwo shabiki sugu wa timu ya the Blues Chelsea muthe ni marathaka na West Ham gucanio ya mbere na kora daimo ria wa mbere kwandika message watho kugite na imurata wakwa gutire kipendeleo na ndike tureka maundu mothe na uwazi ona ningi ageria twikire nyamwendo yakiria no rwendo ni kuonania namba cia thimu keturekerie hau we ugai uhoro mathani mathira lady aratira mathaa itu mo tukumera atiriri mahoe ngai tugakorwo gikabu gitu kina kindu next Friday tugithi final magageria gucoka ngia na ihenya kiuria tukuturia so tukiuge horo ni ngatho ni mahinda manyu rucini rwega tucemanie rucio tabarĩra-inĩ ya kwanduka kuria mucio tugino tana Inoro FM tuna general show wa Fethi ni cia chan atire ndutanganja tondu rucio tugakorwo tuigirite semis niguo no gahe no ndutanganja aca ni tondu ngagire joya ni tabira no raigo horo
nä waraiga å horo no twä tä re kä haro rä u twä re mwä roreri witå tå må cokerie ngatho nä å ndå wa gå cokagä ra mathaa make må thenya wa Friday o må thenya wa Friday o wiki magatwä rorera nä å ndå tå cokagia ngatho må no koguo tuge å må thä tå hingä ra hau tå gacemania nao kiumia gä å kä te na tå gakorwo tå menyete kana no tå rathi na mbere na mbä tä ka cia CHAN twä ta Harambee Stars kana nä tå korwo tå ikä tio nja no ndä na mwä hoko nä tå gå tobora nginya kiumia gä å kä te mere mutungane Kasarani ira tutungane Kasarani by the way umuthi ni heirwo rutha ni nguthi Kasarani na nikio yu ni thia ranjire njuke na ngue no umuthi ni muranyona Super Sport kwa herini sana tokeni asanteni bye bye